kanitha wa priesthood tutire mbara tutiroaga na tutitihanagia na tutiroagira position tutwaraga uhoro uyu na wega riu ndamunengera we murage murore ndungata ino na mutungate kigongona-ini giki na mutungate na manaroho wega wanyu ni umwe kanitha wa priesthood ndwendagio ihato ndwendagio ciama ndwikagwo deliverance cia kugaragaria andu kimakinyangaga ukimarutaga nguo tutihakaga andu nyondo maguta ithuĩ tutiĩkaga maũndũ macio mothe so we are that clear na twĩkaga ũtungata wothe na hinya na ũhoti wa Ngai na inyuĩ maguta-inĩ maya tondũ nĩ njũĩ ihinda rĩgũka no ndĩũka na no ndĩũka haha nĩ njũĩ nĩ mũkona ũrĩa guoko kwa Ngai gũgakorwo hũrĩra irungata ici ũndũ wega another thing ngwenda gũkwĩra Mary nĩ atĩ wega waku nĩ ũmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria hero egwĩrire rwĩtagwo Pishoni rũkoragwo na thahabu na fedha rĩu harĩ ori bishop waigua na hao nĩ rũĩ waigua nĩ rwagamba koguo menye wĩ harĩa maĩ mahoreru makoragwo o ta mũtĩ ũhandĩtwo kĩgongona gĩkĩ gĩtikahuka gĩkũneneha na kĩnenehe mũno na tondũ mũndũ aneneha kĩndũ gĩkaneneha mũndũ aciaraga kĩndũ gĩkaneneha kũmũkĩra baba njĩrire nĩ anjiara nganenehe nawe ndagũciara ũmũthĩ ũnenehere rũirũ na rĩrĩa tũrĩũkaga gũkũ tũgakenagĩra kuo andu aingĩ nĩ njũĩ nĩ magũkometereirio ũrĩa ũgwĩka kanitha-inĩ ũyũ wa priesthood ithuĩ tũtihenagia andũ nĩgetha twake no nĩ twĩraga mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kwĩnyitĩrĩra thingo mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũgũra ndirisha mũndũ ũngĩenda kũigua nĩ ekwenda gwĩkĩra screen mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũgũra macini mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũgũra itĩ na njĩre andũ aya ma njuge ndarũthĩrĩria ũguo nĩ ndĩrona itĩ imwe bishop atĩrĩ ciao mũheanire itarĩ kuo ciuma cia kamũtĩ-inĩ bataithikĩrĩa mũndũ nĩ agwatagio ithanwa ndirarĩ ho na ndirakũhete no mwaria nao na admin wa kanitha tũragĩire na admin wa kanitha ũgwĩtwo Alex where are you aheana ndiaune waheana itĩ nĩguo citigio roko ndũgaciĩkĩre ngari atĩ cicokie na kũu ũthiace huku itingĩikara nyũmba-inĩ ĩno icoke ciume hiyo ingine tulifanya ndakunegeria gĩtĩ kĩrĩa tungata ũcio nũĩ nĩ tũkĩte gũkũ na ithuĩ tũkenyitĩrĩra thingo na ndĩmwĩre o na mũnyite nĩkĩo kĩratũma njuge nĩ ndĩranyitĩrĩire thingo nĩkĩo arauga atĩ igũrũ nĩ ngathĩte ti niĩ nĩ Ngai indo iria tũheanĩte Ngai nĩakĩheanaga koguo ndahoya ũndũ ũmwe ũngĩona handũ ũngĩnyitĩrĩra rũthingo-inĩ rũrũ anga ũkũigua apostle hena ndirisha ĩmwe ũngĩkĩra mĩrĩ rikoni harĩa ũngĩigua handũ kwenda kwĩnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gwaka tũraka na ithuĩ tũraka maũndũ marĩa makagwo kanitha cia tene ciakagwo na mĩaka 20 na itiarĩkaga ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ we are so lucky tũhetwo speed ya gwaka tũraka na mĩeri ũranjirie rĩ haha kanitha ũyũ wĩna mĩeri ĩrĩ hau ũkinyĩte 2 months na andũ aingĩ nĩ menyitĩrĩire nginya mũrata waku nĩ enyitĩrĩire haha mũrata ũyũ ugaga wega mũno makĩria atĩ nĩ arakũgwatia kĩũndũ gĩa gũthianga kĩ mũheci Kuria Moses ule jamaa ananifundisha kuoko ule anakufundisha kuoko Mheshimiwa Moses Kuria nĩ njũĩ nake nĩ anyitĩrĩire rũthingo na andũ angĩ mekuo thank you Ngai arorathima andũ arĩa marenyitĩrĩra thingo nawe Ngarũiya ũngĩigua nĩ ũkwĩnyitĩrĩra ndirisha ĩmwe nĩ gakwaragĩria ngiri 10 cioneka cia kwĩnyitĩrĩra nĩ njũĩ arĩa othe ũnjĩrĩte akina Wanjikũ wa Gĩtonga Wanjikũ wa Gĩtonga your former boss nĩ arenyitĩrĩire haha hau to ngiri ciake 100 your sister Cecilia na kĩaroka arahutia na guoko gwake aratigwo kĩndũ PA wa Uhuru na kĩaroka ararehe kĩndũ wa Kĩrumba bado ndokĩte wa Kĩrumba na Ndamari matiũkĩte so ũguo nĩguo tũraka I remember rĩrĩa twarĩ ordination-inĩ yakwa Mheshimiwa Moses Kuria akiuga atĩ na akĩpledge nĩ egũtwara na kanitha wa priesthood kũrĩa guothe tũgwaka ngatho citũ iromũkinyĩra now we want to do the final thing ngwenda tu kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa andũ aya na twarĩrie kĩgongona twanjĩrĩria kĩgongona gĩkĩ tũkĩarĩria maguta tũcoke tume hau twarĩrie ndungata ici na reke ndĩmwĩre
mungikenda kurathimwo na gutonga Jirufini you know me tiai maguta na mutie kigongona giki nikyo mukuhonera haha kigongona giki nikyo muguka mutongere ho na mutheremere ho you are still young nende murageria muturire-ini gwetha no haha no muone utonga na indo iria ingi cieho ni muyi uria tugaga tukauga mundu ni agia I remember hindi miri agorete agikara muturire fake andu aingi matiui miri agioka kuri na ikaraga muturire fake tondu nginya ngari yari okogwatio na rugamaga kauga ni celeb no ne ndikara muthenya mwe agioka kinjira thina wakwa ni ukinyite handu ngai gwa ndinge uhitha tukira guoko iguru na ngai agikuhe mutokaya na to mutokaya ni matokoya ni ngari ciganona na ngai agikurathime so turenda kwariria kigongona giki nigetha Sunday gigathomwo twarikia hau kesha itu tukuhingana kuria Tugatega ngai kama kutanyo beno na ni ndamuhe mai madathimi ndamurathime ati murona ona ke mwiririe ndathimo tugatiri miri murona ke okire mundu arona ni agwete urona ke tonyo beno ni agiondure murona ke moigwate tugatiri uraigwate urona ke urona atia ngai witwa aromone aduri na tuya mutune tenu na shenu na mawera manu murona ke chokiyo tegiramia na murona turo mura onarukagia hoge ona rabuti etio na hebi hizbeni tukoliko kabadi marada divishi oroge wega umete mabuta ya maito nedu kana ya kungai ona ndo watu bezwa waya ndekera kutoradima ona ya maliduza wito makinye yebego sho kwa yebego sho rona yosho ngai wanyo beno gai kumabo me hana iko mabuta na mama anaika kwa kwa ile na mama anatima odile nganya ni boka na kwa hito ni beno na kuma ni anale pataka la wega otugi otana kuma bena yobe ngai ontoka kaide ngai mori na ngai yobe amen ugai amen dera Mary uroga mera katika rosho Bishop Ajiro Mwangi nione alito mwana wa tukate si umempea ukimuhe kila kona kimwe declare Father, in the mighty name of Jesus mwathani ngai wa kigongona ndanengera ndungata ĩno maki ndamunengera moko ma hinya ndamunengera ũgurio wa maandĩko na roho waku mũtheru ndamunengera hinya wa kigongona ndamunengera hinya wa kigongona ũrĩa waheire ndamũgaĩra kĩrĩa wanengeire mwathani ndamunengera rũirũ atungate kuo otorĩa wanandehera andũ makũraya andũ mokage kigongona-inĩ gĩkĩ ahoya ũrotũma harĩa atumia akĩhihia arociara na ihenya arogĩa na andũ aingĩ mekũmũrũmĩrĩra ndamwĩkĩra maguta mothamaki athĩkagĩrwo na atĩagwo thĩinĩ wake ona rũrĩmĩ-inĩ rwake ndekĩra ciugo cia muoyo angĩkaria igũrũ rĩgathĩka ndamũrekereria ũtonga wothe wa rũirũ ndamũnengera mũgambo wa thamaki ahoyagĩre nginya thamaki makonaga wega ndamũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tondũ ngai wakwa nĩ wĩkaga ririkana ndungata ĩno no mĩciarithanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mwana na ngai roho mũtheru amina amen amina amina tondũ nĩ waheo evangelist Mary kama mwena ũyũ ukamwona ũyũ twakwamũrire tũrĩ ũkamũgĩkĩra magu mangĩ no andũ aya tondũ nĩ twakũhe thank you mshira hewa ya mundu kwĩrĩtwo nĩ bishop nĩ kũhutania hutia ithe yakinya hĩndĩ yake ngai yake mũno kĩa ũrũinĩ ũcio rĩu tondũ nĩ mũrũkia mbere ya bishop na mbere ya mũthuri wa kĩgongona na mbere ũrathimĩte andũ aya me mbere yanyu ndamũthaitha atĩ maigue nĩ maiguaga Ngai ndamarĩirie makĩiguao rĩu nĩ andũ mathiĩte kũnene ũrĩa makũmwĩra iguai mami wa Jesũ ũhiki-inĩ ona mũriũ na mwĩra gũtirĩ ndibei
mũriũ nĩ amũkũmire amwĩtire mũtumia amũrĩ mũtumia ũyũ wathenia nĩkĩ nake mũtumia ũcio akĩhũgũka agĩthiĩ akĩra arũi atĩrĩrĩ o ũrĩa ariuga ĩkaigua mũtumia ũyũ twamũrehera tũtirĩ maũndũ manene make tũreka ũmũthĩ nĩ tũrĩũka no nĩ twamũnengera mũtumia ũyũ nĩ twamũhe twĩna makanitha maitũ maingĩ kuma ũtherĩteithie kũrũmanĩrĩrwo gũkinya Nairobi no tondũ mũrĩ haha kũriai mũtumia ũyũ na mũmwende na mũmwĩgue tondũ aiguaga Ngai. Maguta marĩa maitwo nyũmba ĩno maitwo nĩ maguta maitĩtwo tondũ indo ici heanĩtwo kuma mũrango nginya thutha. Ndungata yaku nĩ yakĩhokia kuma mũrango nginya kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ wanyitana na tĩri tũkĩmũrathimĩra tĩri ũyũ andũ a Rũirũ na thirikari ya Rũirũ atongoria a Rũirũ biacara cia Rũirũ na ũtonga wothe wĩgiĩ area ĩno na yothe magũtungatwo nĩ Mary na ndungati yake. Thĩinĩ wa maguta marĩa tũhete Ngai nĩ twamarathima. Ndungata yaku nĩ yaita maguta na yarĩkanĩra nawe. Igũrũ rĩrĩ irathimo ici nĩ tũgoka tuone ũrĩa wĩkĩte Ngai. Nĩ tondũ tũtihĩtĩtwo nĩguo nĩ ihinda ikinyu rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kĩrathime andũ aya oro rĩngĩ nĩ ũndũ waku Ngai ona mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen.